Thank you muno mwiroreri. Ogithina mbere na kwirorera Inoro rucini nä rä akinye ihinda rĩa ndereti na ndereti ĩrĩa twĩnayo twĩna Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni na tũkwarĩrĩria maũndũ matiganĩte makoniĩ ũteti na ũtongoria na mũno maũndũ megiĩ ungumania na nĩ ũkũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na maoni kũhetũkĩra 22488. Mheshimiwa Ngũnjiri, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno kamo. Nĩguo ndakena nĩ ũndũ waku gũka na thank you mũno na gũtũhe mathaa maku. Nyĩrĩ nĩ kwega kwagĩrĩte biũ ithuĩ gwitũ gũtikoragwo na haro kwagĩrĩte biũ. Thank you. Yes. Ndĩrenda twarie cia ungumania no tũtanaria cia ungumania wa bũrũri-rĩ tareke twambe twanjie gwaku tondũ hena ndeto cireyumĩrĩtie cia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia CDF, mbeca cia basarĩ makĩria ma milioni 16. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ira ngathĩti-inĩ nĩ tũrakorirwo nĩ rũgano. Last week he report ya rehirwo bunge ya auditor ikitibwo bunge Thursday na report iyo nĩ yaheanire yari ya ũrĩa andũ mahũthĩrĩte mbeca cia CDF bunge na Nyĩrĩ nĩ yagwetirwo gwĩtuĩka milioni 16 citiramenyekana ũrĩa ciathire cia basarĩ. No report iyo nĩ ya mwaka ũrĩa wathirire June 2017. Okay. 30th of June 2017, the year ending 30th of June 2017. Na ũngĩririkana kama ithuĩ twengirire ofici September 2017. Koguo report ĩyo mbeca ici cirorio nĩ rĩrĩa Mheshimiwa ũrĩa warĩ mbere yakwa Ũrugi arĩ ho na twatuĩria ona ithuĩ gwitũ ofici nĩ mbeca ciaheanirwo basarĩ rithiti cikĩrega gũcokio. So I suspect nĩ kĩndũ gĩkũhota kũhingi no mbeca cia waheana basarĩ ĩthiaga gwĩ cukuru yagĩrĩirwo nĩ kũheana rithiti nĩgetha rĩu ũkorwo na kuonania mbeca ciacokire mbeca cirĩtwo no ona cikĩario na rĩu haha niho arĩa mandĩkaga ngathĩti-inĩ matuĩkaga nĩ meragwo matina confirm ũndũ matinaheana nĩ date yarĩ. Koguo maheanire nĩ mbeca citaramenyekana kũrĩa cirĩ na mũmbunge wa kũu nĩ Ngũnjiri. Rĩu andũ mageciria nĩ ciake nĩ kahinda gaitũ aca. No nĩ hĩndĩ ya tene. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtheria handũ hau nĩgetha hatigakĩrĩane. Ona rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩanaga na mũndũ ũngĩ. Mũthuri ũngĩ wana kũrĩa ũguo. Ũcio nĩ mũraihu. Nĩguo. Ndiraga andũ ũcio nĩ mũraihu. Yes. Tũkĩria cia ungumania rĩ na ndĩrona andũ haha makĩnjĩra makwendete kwaria mana kuga ũrĩa kũrĩ nĩ ũraigua kĩmaka nĩ ungumania ũyũ tũrathoma magathĩti-inĩ tũraigua mũthenya kickback ici ateti meho andũ a biacara tũrorete na Mheshimiwa. Niĩ reke ngwĩre ũhoro wa Kang'ethe niĩ ona ndaigua ngĩthoma na ngĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Of course no make nĩ ndamaka hanini no niĩ ndaigua ngĩkena nĩ ũndũ rĩu tũraria ũhoro wa andũ marakinyĩrwo. Tene twaragia ũhoro wa ungumania ũtarĩ na mũndũ ũramenya nũrĩte watuĩkaga mbeca nĩ irorire gũtirĩ mũndũ ũramenya ciathire naũ. Rĩu ũngĩrora ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mbeca cirathire cia damu cia Kerio Valley na already DCI Kinoti nĩ etĩte kambuni 107 ona kwa ndacokire kwĩũria yani project ĩmwe no ĩkwo nĩ kambuni 107 rĩu ena kambuni 107 ena andũ a ministries ena andũ arakinyĩra mamũhe riboti ya mbeca ici. Tene twathomaga ũhoro wa ungumania no gũtirĩ mũndũ wamenyaga no tweragwo hena mbeca cirorire kuna thikũ ici at least twerwo hena mbeca ciũrĩte na cirakinyĩrwo ng'ania hena mbeca ciũrĩte cirahutithanio na ng'ania hena mbeca ciũrĩte. Koguo one of course kwĩna thĩna wa ungumania na mbeca cirarĩrĩrio nĩ citũ nĩ cia mũingĩ no niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ twanjĩtie kuona mbeca ciraringithanio na mũndũ na tũkerwo atĩ cira ũratwarwo igoti-inĩ ũkaigua mũndũ ũrĩa ũrakinyĩrwo tarĩu tuonire mũtumia ũrĩa warĩ PS wa gender mbeca ciake athiĩ igoti-inĩ ciambire cikĩhingwo kũrĩa guothe atĩ arathiĩ igoti-inĩ kũhoya arekwo arĩhe school fees nĩgetha mbeca iria ciothe ciatuĩkaga nĩoete rĩ ciambe cirũgamwo cirwo. Koguo nĩ ndona twĩna progress. Ungumania nĩ tũrarũa naguo na nĩ nyendaga kuga gũtirĩ bũrũri ũtakoragwo na ungumania. Thĩna witũ kũrakinyĩte handũ andũ maraiyaga matarĩ na thoni. Ũndũ ungumania nĩ wici. Nĩ ithuĩ tũheaga marĩtwa maingĩ. Ungumania nĩ wici. Tũrakinyĩte handũ mũndũ aiyaga atarĩ na thoni. Tarĩu ũngĩkinyĩra ũhoro ũyũ wa damu ici cia Kerio Valley atĩ hena mũndũ kana hena andũ macokanĩrĩrie billion 63 magĩtuĩka nĩ megwaka damu ũndũ nĩguo ngathĩti cio mũthĩ ciratwĩra magĩtuĩka nĩ megwaka damu makĩoya billion 21 makĩrĩha mũndũ. Kambuni ĩno yarĩhirwo rĩ ĩrathiĩ ĩratuĩka bankrupt. Wathiĩ kũrora harĩa gwatuĩka kwĩna BQ
hena designs cia kiria no athie andu mahura bica hade damu cia ni gukora makora ni mutitu atiri ahutu ni mundu no mundu muri he hakuhe nuthu ya beca ile ciago ni gwikate no ria wari hiru ri kaburi ni ekire ate ni aharire riu kona uyu ni maramari utahana wici munene uguo na nĩnjũĩ nĩ ũrarakaria andũ aingĩ mũno kwĩgua wici wa mũthemba ũyũ rĩ no wĩkĩke hatarĩ na mũndũ mũnene no wĩkĩke hatarĩ na mũndũ wĩ gatũ aca na kĩrĩa niĩ kĩrĩa nakĩo gĩatũma njuge nĩ ndakenio nĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbara ĩno ya ungumania nĩ ũndũ wa rĩrĩ tene rĩ twanyitaga mũborithi tugateng'erania na borithi gũkona andũ a EACC magĩteng'erania na mũthigari wanyitwo barabara atena ciringi 50 watuka atĩ rĩu nĩ twarũa na ungumania na kĩu nĩkĩo kĩarakaragia mũingĩ mugaga okay tutienda mũthigari kana mũndũ ũyũ ya tũbeca tũnini na ũcio no twende atige no ungumania ũrĩ na bũrũri ũyũ ti ũcio ungumania ni uyu wakuoya bilioni 21 wakuoya bilioni 10 wakuoya bilioni ciganona na he gatheti yandikite gatheti cikiandika rugano ri hemwe yandikire na mahitia ngwiciria yandika 63 million ndathomanite kwamba kumenya niki ni menyire icio timcio no nyonia tukinyite handu ati milioni tutiaragia citionaga cindo nene cikiyo turagia horo wa bilioni no hau niho kikiu niko kiatuma andu marakari ona ndi murakaru niko kiatuma andu marakari ati twakinyire handu twina budget ya 3 trillion na mundu no oke oe 10% kana 5% ya mbeca icio athii makari na family yake choke tulikana hena mbeca nyingi muno cirakombo ndiga tukiaria horo wa mbeca ici kombetwo cia gwaka kiria railways na ki mbeca ici no ithu tuririha no tariu again gucoka gutumira example ino ya damu ici ni mbeca cia kombirwo cia ke damu ndirirako already ntwajitie gwitio thire twajie kuriha na mbeca ici cia uirwo cikirihwo mundu kabuni ikihingwo riu no thirikari ni retio yaje kuriha mbeca ici ni kindu kingituma mundu oe banga athie nacio baraje gwetha magwatere mwashimiwa hatingiaga mundu wena hinya atingiaga na ti mundu munini na ti mundu wa gatagati-ini ni mundu wa gikiro kinene Kinoti ni agugitoria bara eno ya gutoria Kinoti njiraga andu Kinoti ti mundu wa itheru no dio kana ndu moe history ya Kinoti no Kinoti ana rathwo ni mikora agatigwe muku no igaga ni ndu nda honokeire hau riu ni nduaga nda honokire nigetha ndeithie bururi riu ndeithie bururi uga gutikindu kingi akorwo atigiriti ahonokia ria ahonokirio undu arathirwo ni mikora kirathwo kiria rithathi mugwanja agitigwa komete thi nda indo cia nda ci awe ndu magitwo ni athie riu kuma hau Kinoti ni mundu ona nundu ni athiete na ni akoretwo akiruta wira uyu akora andu araheo mbeca kera mundu acoke nacio koguo ni njitikitie na alafu akacoka akaheo liwe nene muno ni mugathe Uhuru akirwe ruta wira waku ndugatuke he mundu nikiro na akiruta wira na mena haji na riu uyu ngirathire EACC maruta matare na gwitigira uri maramenya munene amerite na ni amerire kana ni mundu witu kana no wanyite kana mundu wothe wa wona ndugatinde ndugethage andu na nikuo haha niguo andu mendaga kumenya matiethaga andu marumagirira uhoro haria magukora ngiko niwe wi njira-ini yo wi ugekate ugakuo yate tina tongoria ungimera atia tondu nao ni maragwetwo maundu-ini maya muno haha ni gutherie no he handu guci ha turathire tugereire handu ha mundu wothe wina giko akamba akamenyekana ni undu tucaguraga andu tari twikaga siasa citu ni njuru muno siasa citu ciatukini cia mbeca mundu uyu roka na mbeca ici agiuka gukunengera igana kana magana meri kana ngiri umenye ambire guthii kuiya mbeca ciaku aracicokaniria oke akuheta harambi kana oke akunengere nigetha umuhe kura riu kire ndira hope gwika mbere gatagati ka riu na githwana giki kingi ni andu ayo othe mena thahuru no metire ndiugiwe niki mena kio no ugire ni thahuru ni undu wa riri mitugo eno mekite mathii makimenyekanaga nigetha tugicoka githwana giki kingi ndukanae gwitikira ati mundu ni ndwe na mbeca nyingi atuike ni kumucagura undu niho tuthiaga tukigwaga tucaguraga andu mena mbeca nyingi ni ukeuria mbeca ici na hena mundu augire kaundu araugire turirikanaga andu aria makoragwo mautaga wira wa ungumania onao ni magarugamia mundu wao president turirikanaga uguo ati tugithii githurano-ini giothe gikoragwo na mundu ndu maramenya ni marenda kugitirwo ni marenda gwikota kuheo hinya wa guthii na mbere na wira wao candidates aria megukorwo makirugama giti gia 2022 na aria makorwo makirugama ite ici nini kana ni kia governor kana ni kia MP kana kia MCA gatagati-ini ka gutiriaga mundu umwe urugamitio ni andu aria angi amaramari
nigetha ingire utongoria-ini ahote kumahingurira mirango ya guthi na mbere ya kuiya mbeca riu ithui ta raia aria mako magithii gwikia kura nithu tugubatara tumenye twacagura muici niguo tugutura tugaga ni turaio na nithu twamwikirire hau tungimenya ata mundu ni muici mbeca angikorwo tariu angikorwo ndaingirire ofici-inĩ ni wamenyaga ndikaraga nyumba fulani ndarutaga wira fulani warora tubeca twa ndakoragwo natuo ni nguhota toko ndai na 100 kana 200 ndeka maundu makwa no ndaingira ofici nginina mieri 6 ni uranyona ngithi ngaheana harambe 300 kana 5 kana mita nawe no wiurie mundu uyu ri mbeca ici ciraumire ku uguo niguo mundu amenyaga muici gutire kangetho twirutaga wira umuthi ndingikwira uke harambe gwakwa undehere milioni niwe no ngurie na ndiuga ati ndungikorwo na ndanyita mweco no ngurie atiri muthuri uyu ri milioni ya imako ndukinyonie na ni nigetha njohote gwika ati riu ri ni ukunjira ihi nundu ni waheire wira uyu tene ri ndathire kuri arata ndacokanira arata 20 maraheo mundu ngiri ke 50 yakinya milioni nikienda tu bagurehere gwire sawa no ndingigwita maita matatu maita mana matano urehage milioni nigukwe hina arata yaku kai mari atana ate kai mari egate riu ciuria tecio nicio mundu ndagakuria na ni njugaga kinya makanitha twicokagirio na ithui tukoria atiri ni ndeta mundu ni arehe milioni igiri ni ndi mwana wa mutungatiri adereirwo kanitha-ini wa Anglican gukari mutungatiri na ni ndiri ndetikia no wake kanitha wa Ngai na mbeca cia kuiya in fact ugitura woyaga mbeca cia kuiya na mbeca kana mbeca utaroria kuria ciumite watuka nicio raka nacio kanitha kanitha ucio waku gutura na thina urenda kuwa kwina kanitha ria ateithiriria kutherema kwa of course kwina makanitha maramukira mbeca matekuria mundu kuria araruta na wamukira mbeca ici na ni ndauga ru ndari ta mukristiano ungiamukira mbeca ici utukiru ati we ni uratheria mundu arathia geko maramari akurehera mbeca we ugacitheria no kuuga mundu uyu ni mwega riu ukamutheria mbere ya muingi na nduramenya na nduritie niwe mundu ni aruga makauga twariri na ng'anie nene ajiri kuria mbeca cia umite we mutungatiri ukauga ni mundu uyu ni ajiri kuria mbeca cia umire na ni sawa tene mundu wendagia dawa no arehe mbeca kanitha mundu ena cio akurehera ri na ni tibeca mtu akikorwo mbeca murenda ri mukwaje kurehera cia andu mendagia dawa maguraga umaraya mariheraga kanitha ku koguo ni tugubatara ithui andu aria me kanitha-ini na andu aria angi a Kristiano onokera mundu ukiharambe na mbeca ukamenyaga mbeca ici mundu uyu arutite ku nundu hota guthukia kanitha waku gwitwa ni kwakora waka na mbeca thengio mwana wa mutungatiri ni murari Murang'a muna gikundi kiretwa Mount Kenya Forum and Diaspora murari gwika twathiite Murang'a gute kurugama na muthuri mwata witu witagwo mheshimiwa Muturi wa Kigano hena cukuru araka na ni atwirire tuthie twari na mheshimiwa Koinange wa Kiamba twari na mheshimiwa Kamanda twari na mheshimiwa Naomi Shaban na ni ndirari kuo na mubunge wa tene wa Dagoretti Dennis Waweru na nona tutwacoka he kindu turatwire na ithui mwaka ucio urari ho wa 2018 ni gwekirwo uteti mwingi muno Mount Kenya na uteti uyo wekagwo tukikananagia tukiraga andu tigai gwika Uhuru akamugathe Uhuru akarugama akira andu tigana inoteti tute wira gwatuika uti na mundu ungi ureka ate uroigo uguo na gwiciria andu marakinya handu aria meragwo makanagio makirega kuigua na ithu turakinya handu turauga ihi ni turithiaga macinani tukaririkania andu uria Uhuru oigire twathie handu twina function tukaririkania andu muona mundu oka gwika uteti wa 2022 guku mukaniei muririkaniei munene aroigire tambe turute wira mundu agoke guku kuga ati ihi uyu niwe turenda na hena andu njiraga coalition government ri ihi 2002 nigetha Mwai wa Kibaki aingire uthamaki-ini twari na muthui wetagwo Raila na niwe ugire Kibaki tosha na niwe Kibaki tosha agituika njamba gwitu athiaga ibatokire gwitu Nyeri agitwo njamba etwo njamba ri agikinya handu akianjia kuona tariwe njamba riu akikinya handu akianjia kuona ni gutuika ni agire Kibaki gitio ndarathikirira Kibaki aramwira gikuyu riria kiamugarurukire na muthenya uyu omwe koguo njiguaga andu makiuga hihi mundu uyu ni tumwendete muno ni areka te kamwira mundu uyu tariu nie ni njugaga andu matuire mekaga campaign cia mugathe William Ruto Mount Kenya na
Mugathe Uhuru ni ogire twambe tuigane na campaign twambe turute wira na niguo ndimeraga niguo twanjirie nyamu etagwo Kieleweke ngimera rike ndimwire andu aya munene arogire tutigane na campaign mwathi na mbere na campaign ici cianyu ta mea ni marihitania undu riu inyui murageria kuonia munene mutiramuhe gitio uria ugire makanjira aca mundu ni mwende Mount Kenya ithu no gwike ati no gukindira twakindira horo ngameke gutire mundu mwende Mount Kenya ni turikanage twareheirwo Ruto ni Uhuru 2007 gutire mundu mugikuyu ungiaririe na William Ruto Uhuru agithie magikara thi makirika niwe marikanire agiuka agitwira muthuri uyu ni twaririe nake twarikana tukuta wira nake kuko gutwika ni ureciria Ruto no erehe we mwenyewe erehe Mount Kenya urite ukora na umuthi Uhuru agirugama oige mwanake uyu ni ndirare mukuta wira nake gike ngwire utingira ugithia kwira ndu horo wa Ruto bakwira we ucio rathumbura munene kuko ndu ni matige oria Uhuru Ruto he muthenya deputy president oigire we fata wake ni kura ya Uhuru ni ndingi agijuria ndingimwira ikare hau niho agikone agafatara kuheo support ni andu a Mount Kenya aikare hau he Uhuru ni undu mundu ule wa murehire kuri ithui andu a Mount Kenya ni Uhuru haya riu ogwa atiriri munene agirekia mugambo umuthi auge ni mundu ni twaremana ora ni uritohire na ndamera ni tondi tikuga twina example very clear ya Kibaki na Raila niguo haya kogikinya hau ri Rift Valley niguo guikarika riu hau ni angiandikirwo ataru ya mundu kure warubaga uranjira tumenyerere muno aria twina guku uria turaria muthungu ugire once beaten twice shy yes ungihura ria mbere utuike ati ndiramenyaga ndio no njuge ndiramenyaga ndungicokera ho ria keri number 2 Mugathe Uhuru ti ati ndoi macokanirie ni na William Ruto nigetha kugina peace na thayu Rift Valley no matiacokanirie na William Ruto nigetha gikuyu kia Rift Valley kimakagio ati watuika na niguo njiraga andu magiririkana wega TNA na URP magicoka maugire never again niyo diary conditional. It was not based on Uhuru becoming president number 1 udona magicokanire Uhuru datuikite president maugite unatwarega utuika president no ginya tucokanirie ki andu aitu na matikana rwere na maugaga onatwarega utuika president uyu wira nitukuruta ngai akimateithia makiheo thamaki utingituika ati William Ruto agerega utuika president peace ni guthira na nie ndeciria na ndarora uria thirikari ikoretwo igibanga ndigweciria he mundu ukahura mundu ngiburi uyu ni undu wa maumirira undu wa siasa utire mundu kahura koguo andu aya mageria gwe na niguo rimwe makagio ni muthuri we witagwo Tani mheshimiwa Kimani wa Ngujiri akiuga ati anga gikuyu kia Rift Valley ni kiraigwa kimakite muno ni uria andu mararia ngarigwa atiri yani wewe mutongoria mucagure urugamirire andu aku kwaku na we ni we mwenyewe ni uramenderia guoya ukamera hihi twarega kugerera haha nitukuhurwo ni mahitie muno na ithuĩ ta atongoria nitukwenda turirikanage na tukamenya twacagurirwo tware andu aitu na mbere titumacokie na thutha nie guti undu ungi ukaunjenderie guoya wa Gikuyu kia Nyeri anjira ati wathi na mbere ngagundi afana itagitikira na gutuikaga ati ithuĩ turetikira no tumakio ka ithuĩ tutuikaga no ithuĩ tungihurwo kangethe gutukite ithuĩ ati Ngujiri Nyeri oiga kindu mundu wa Rift Valley atarenda mugikuyu wa Rift Valley akahuru maheni haya ni mahitio ni kwendia guoya kana ni kuhikia kiriko kindu kia mbere ni riri na thire na kuriha thire kiriko ni kiaheanirwo na hau ni ndugamaga naho na kiriko giki kiari conditional na maundu maingi ona teu nie nawe kangethe tungitikanira umuthi tuge ni tukuruta wira hamwe ukunjira na niguo na ninye ndakuririkania andu turirikane haria twaumaga 2007 Gikuyu na Kalenjin mabete makarua makoragana Uhuru akiuma Kiambu na niguo njiraga Gikuyu giki Rift Valley gitinda gikenda gutukiria angikorwo ni mwehotete nikiatumire Uhuru ume Kiambu atuke niwe guka kuhoria bara yo kwaregire kuma Kimani Ngujiri kana Mugikuyu wa Rift Valley atuke niwe kurugama na Kalenjin wa Rift Valley macire ciro cio manine niki because Gikuyu ni kindu giriko hiki kimwe Mugikuyu wa Kiambu akiuma magikara thi na Kalenjin makirikanira tukuruta wira maundu maria matuthumburaga ri tumenye atu tukumathondeka ucio githira riu gutuikite ati no gucoke mundu acokie bare yo ni undu woteti
ni kuonania guti kindu gekiro 2002 kana 2007 8 na kana nyamu ino ya URP na TNA guti wira yarutire ndio akiko ni yarutire wira na gugiuka thayu ndungicoka utwire ati thayu ucio kweherio ni undung'ania ndana igira gitiini. Aya, thengio mheshimiwa wa Ngũnjiri wa Mbogo. Hena ugikundi giki kenyu kia Mount Kenya ri na ndio kire kiro diaspora ni kuga ati ni andu aria meruraya kana hena andu meruraya hena andu aria matuka hena andu matari within Central Province kuria gikuyu kira giothe kuria guothe kiri Lamu Mpeketoni everywhere where we are na message ile ikoragwo group-inĩ ĩyo group ĩyo ikoragwo tongoretio ni Senator Ephraim Maina kuma kuria Nyeri na mheshimiwa Kamanda na muronekana tare anti Ruto na haha ni we not anti Ruto as we are pro Mount Kenya. Fata witu na mheshimiwa governor wa Meru ni arugire undu wa fata muno ria Amerika na guku Meru arugire mu Meru agaikia kura kuria mu Meru agateithikira uguo niguo message ya group ino ati ithwe haria tugaikia kura kaida ga kura gakinya guikio tugaikio haria mundu wa Mount Kenya agateithikira because politics is about interest. Mundu ungenda guhe kura ona nie ngihoya kura Nyeri ndathia ngorio ndakuhe kura kunjikira ati ngoiga digituika ati ona ndungiheo kura ni mundu ati ni thiri uri kungikorwo gicokia wa kura. Miario ni arirwo ni governor wa mbere wa Kiambu mheshimiwa Kabogo na akirumio muno ona ni ndakirumirio mwaka mwima ndajia kugo ugu no ni ndari wa mbere tamu ino kuga rutire thire na utigatuke kwena thire na nikyo ngwenda kuga ona haha kiriko kia heanuri kiriko gikoragwo na miena iri ni undu Deputy President William Ruto na President Uhuru manyitanire Deputy President agetuika Deputy President Uhuru agetuika President makeba maikinyanira hau macoka nundu marikanire ndaigira ri we gutuika Deputy President na nduke President kiu kere kiriko kia mbere tuyoke turute wira miaka 10 niguo twariki miaka 10 ri ngurabe gwekete go support mundu uyu namba 2 kana namba 1 angihitiria namba 2 kiriko kiu no githi namba kweli acha aha ni honyenda kwira andu ndungituika ni uraruta wira utegutwara na uria munene arenda ucoke utika yo kiuga ugagere hena kiriko urakwikiro angiko munene aroiga tigaye gwika campaign na wina andu marathi ukamaika campaign nikona ni ndurathikiriria muthuri uyu ucoke ugage ni ndina kiriko wewe na kiriko giakwa. Of course I mean no twira twedido ni twa we betrayed Raila again. Let me go back to that example. Gikuyu ni giatuika andu aria ngimugaga inyu ni mwahenirie Raila no mugikuyu wothe nioi uti andu ahenirie Raila ni Raila waremirwo ni kuruta wira na Kibaki ti gikuyu kia ahenirie Raila agikora Raila ni arutire wira na Kibaki ni ungiathanie 2013 akinyire handu akeje kwari uhoro wa carpet keje kwari uhoro wa ki ukirehe thina muko akiuga hai na mundu ni ari tuthumbura agitigana nake tamu ino nayo turiri hau niho ndingienda kwira andu marore ni undu uhoro wa ma kang'ena ni nditigagira kuga mundu ugwitwo Deputy President William Ruto agiremwo ni kurikia makiruta wira na Uhuru utirinde agiuka gutwitia thire ya kindu kana gutwikia twina kiriko giake undu kiriko kiari murikie teithie muthuri uyu witu arikie legacy yake mawira maria arenda no muthikiririe na kwiragerera haha ukagerera ho akwira tiga ugatiga wetu we ni uwe gukira kumukira my friend ugutigwo hau wiki no koigaga ni twakuhenirie na tigi twakuhenirie legio riu gekurie kine muguthi Kenya ngima kana murari o murangati handu hothe turetwo riu twarikani riu turathi ku support na nguthi ku support na guthi ku explain also tari ni rigwite muthuri mwata wakwa kuri akiuga gutiri kindu mugathe Uhuru ekite Mount Kenya na nithu turenda guthie tugathi Mount Kenya tukera andu guku tari gwakwa hena farashidi ciku na nigweta group yo Kenyeri nigetha tukahota gutariria andu aca Uhuru ni ekite ona nona because ithio tatetire wira witu uria muingi ukoragwo wa kwendia wira wa thirikari na guthi macinani riu group ile yari ho ndiarutaga wira ucio iyo tuire thiurukaga arutaga wira wa kwendia candidate wa 2022 ukendia candidate uyu ri ni ho andu marajire kuga aca gutire wira inyu muraruta no siasa mureka atia murahura so ithu turarikanira aca tuguthii ona ithio macinani no ithu turathi macinani kwira andu Uhuru guku ekite ona nona
tugathi handu hangi nigetha muingi umenye matige gwiciria gutire wira uhuru neguo ndutite wira muingi thengio mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ ndirero ha ni mundu ati Kamau muraria ndeto cia ma ni wega ta gwitu Nyandarua twendaga mundu uria wina mbeca utari na mbeca guku ndungiona kindu ithuĩ twendaga mbia ni mundu watuma mheshimiwa Ngũnjiri geithĩka uraririe ta thuri 10 uratheria mehe cirari kuria Nyeri uratukanirio muno ngatho nyingi Scooter AP post ikinyite ha gwakwo you left before I could reach you yatagwo Asha kindu gitagwo Scooter AP camp Irento achiro na bicia cia hano nguoni Irento ni yakitwo twina projects kenda cia thigari cirako na twina projects 26 cia cukuru na ingi 15 cia matawa na ciothe ci by the end of March iria nyingi cigukorwo cithirite. Haya good hena mundu wadumira haha ya Kawaru etagwo Karish wa Macharia wa Kamango arajira ungumani uria wikenya uronania kwina senior godfathers. Yes. Kwina mundu munene handu hena andu mareciragia matingihutio nacio nio marakaragia Uhuru nikio iguaga akiuga ata kama wewe ni nani undu kuri na andu mathire makihitha rungu rwa atongoria aria riu anene fiu either with blessings cia atongoria acio kana based on ni murata wakwa ko wathi kumuhutia we ni uretigira no amenya mundu maceraga na ng'ani ni munene ni riu hani Uhuru edire Kinoti na Haji ndukanae gwitikira gutuika ni hena mundu wakwira urugamie cira urumirire kinya mwisho heragwo ati ni rurire ng'ania rurongoreirio ahana wona ndora maratwara igoti-ini ni ya Kamau ni ya Kimani no ni we kindu kimwe Kang'ethe ni ndagiragwo muci mundu ucio ratwarwo igoti-ini ri arutagwo handu ofici koguo atuire ho ku angikorwo ni ruriri fulani ratwarwo cira ri ruriri ru ni rutuire kambuni iyo ni ndagiko kambuni X irakorirwo ni reire mbeca milioni 20 andu aria othe masainire cekire ni ruriri rumwe hau ni hotwago no kotu tutege no kuga ati ni ruriri ratwarwo igoti-ini ni kuria by the way ri ni kiga tumite gutwike ruriri rumwe ni ruo rwi kambuni ni no rwi wiki gutwike ati mundu igaga mbeca ni waruriri fulani mundu uria usainaga ceki mundu uria uroraga chairman ni ruriri fulani ha icio ni citwago no kotu kiuria wathire ati gwitwika ati kambuni imwe ina andu 10 akuma mwena omwe hari iguru undu acio nio marathi makanyitwo riu mundu akoiga ni ruriri turanyitwo atekuria atiri ruriri rwanyu kai ni rwene kambuni fulani kai parasato fulani tukaga ni ya ruriri fulani ni ndu agikora andu ari othe manyitwo ni agikora ni matukanitio makiandiko magiranyitirwo matukanitio neguo no agikora mathire makiandiko ruriri mweri kwagia thina ri makunyitwo ke undu gutire mundu urathie Kang'ethe nduri wagirwo watuka ni watwaro na ungumania mundu agiragwo ofici ni urasainire ceki koguo urari ku ndurari muci ati uragirwo ati magathi gicagi magathi makanyita andu othe agicagi kimathia mawabici na mundu uria makoraga ofici iyo ya thirikari ri niwe manyita niwe kuagwo mwanyitwa andu 10 mwatuka muri ruriri mwatuka na niki murekaga kumurigi othe ruriri haya thengio muno hena mundu rari horo wa handshake ino yokire kana ni thukanitie maundu kiu ni gucokia kia handshake na mundu ungi gwitwa Maina wa Gathogo arende acirane kuria Njoro county ya Nakuru arauga Kamau era wa Mbũgũ atigio teti wa rumena ithuĩ andu a Rift Valley turi na Ruto na tutikwenda uteithio kuma Central ithuĩ ni tuhigite na riu tutire hamwe na Kiambu Murang'a na Nyeri ati na thina tuguthie njira itu ni njiraga andu atiri gutiri mundu wiritwo no nginya thina mundu ungi ona ria tuthiaga hamwe tutithiaga hamwe ni undu wa kwendana Mbũgũ cira gucikaraga hamwe ni undu wake ihote kugitirana kwigitanira koguo angikoro ni marona ta makinyite handu mangigitira maria ikire ati na thina no turirikanage ati Mugikuyu ndari orio ni wako bara ingituthuka bururi uyu Mugikuyu akorwo ari Githumo akorwo ari Mpeketoni Mombatha akorwo ari kundu kungi ndoragio ni wako ona ninde gikorwo thiete gucera ku ngoro ndari atiririo nani ni tukurio koguo gutwikaga ati andu hena andu marageria muno kugayukania Gikuyu ugi aya ni a Kiambu aya ni a Nyeri aya ni a Rift Valley na matihota Gikuyu gitwire ona muthungu akirwa na Gikuyu ri gunu wageririe gwika ambie kugeria kugayukania Gikuyu agitwa giki ni gia kuna utiri handu na ndura maruta wira ucio ni marenderia andu guoya angikoo Mugikuyu wa Rift Valley ni karite na thayu na ndiretigira mundu oige ni ndenda kugerera haha
ndu rĩu ndĩmoragia atĩrĩ kũngĩtuĩka inyuĩ nĩ mwaheana kura na cianyu citingĩingĩria mũndũ president arĩ wikire no nginya cikongererwo na igĩrĩ ye mũngĩmũhe ciothe acoke arege kũingĩra president mutikahũrwo ndu angĩkora mũkahũrwo ndu ndanatuĩka president rĩ na kura cianyu ciki citingĩmũingĩria president no nginya mũthĩ mũgĩre kura kũndũ kũngĩ mũtingiuga mũtirenda cia central mũngĩrera andũ a central ukai tũnyite mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna tiguo tũna mũtienda kura citũ ũndũ kura citũ cia central na cianyu nĩcio cingĩingĩria mũndũ ũrĩa mũrenda gũtirĩ na ona tarĩu 2007 mũgĩkũyũ ũrĩa wahũrirwo ndũngĩthiĩ mũndũ ndoragio wikirie kura kũ ahana mũndũ akoragwo wewe mũgĩkũyũ kahũrwo kana wikirie Kibaki kana wikirie Raila uti mũndũ endaga kũmenya so kuga atĩ ithuĩ nĩ twĩbangĩte atĩ nĩtũkekona mũndũ ũyũ mũrauga agĩkorwo nĩ mũrauga angĩrega kũingĩra nĩ mũkahũrwo rĩ nĩ ũramwĩra nĩ mũkamũingĩria mũrĩki thank handshake yes handshake no ikorwo nĩ ĩraruta wĩra ũyũ handshake nĩ ĩteithĩtie bũrũri ũyũ nũndũ reke ngwĩre bara ĩno ya ungumania number 1 ndĩngĩrarũĩka mũndũ angĩhutagio agateng'era kwĩ Raila kamwĩra baba gĩkũyũ nĩ kĩngĩrire akerwo baba agakĩrũgama ageta press conference akauga inyuĩ mũrahutia andũ a kabira ĩmwe rĩu handshake ĩno yateithirie bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ rĩu mũndũ ndangĩthiĩ kwĩhitha gĩciaca mũndũ athiaga wanyitwo ũgathiĩ gwĩtetera we kivyako number 2 handshake nĩ yatũmire ũteti ũthire ũteti ũyũ wa gũcindana mbunge nĩ wathirire rĩu andũ othe maciraga na kĩhoto gĩaku nĩ ukuona nĩ tũgũthiĩ tũgathiĩ gũcira ũhoro wa VAT andũ a Jubilee enyewe makenda kũmĩgũithia bill ya Uhuru nĩ mauga kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩao koguo handshake kĩrĩa yateithie nĩ kũgimaria siasa citũ atĩ rĩu ateti maciraga na kĩhoto kĩa harĩa marĩ gũgũtirĩ mũndũ rauga handshake nĩ yathũkirie nĩ mũndũ wĩna kamwene ũndũ handshake ĩno kĩrĩa yokire gwĩka nĩ mũndũ wecirĩtie atĩ kuma haha kinya 2022 nĩ rain straight ĩgĩũka ĩgĩkĩra tũhingo gũkũ na ĩkĩra tũhingo tu na nĩ moigaga mũgathe Uhuru nĩ augaga na former prime minister Raila nĩ moigaga ithuĩ tũtiacokanĩrire nĩ ũndũ wa 2022 na nĩ ũhoro wa ma ũngĩrora mwaka ũcio ũrahĩtũkire kuma February last year kinya February mwaka ũyũ rĩrĩa handshake ĩyo yanina mwaka ũmwe wĩra twotete kũruta bũrũri ũyũ ũrĩa mũingĩ nĩ wakurwa na ungumania number 1 ũrĩa ũngĩ nĩ gũcokanĩria bũrũri ũgatuĩka kĩndũ kĩmwe atĩ Uhuru nĩ akũhota kuma gũkũ agathiĩ Gĩthumo na akamũkĩrwo Gĩthumo ta mũtongoria wa bũrũri akoima gũkũ agathiĩ Mombatha akamũkĩrwo Mombatha ta mũtongoria wa bũrũri ũguo gũtingĩrahotekanĩria angĩkũte na handshake atĩ rĩu akĩhota gũcira ũhoro wa bũrũri aciraga ũhoro wa bũrũri wĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩmwe hathethio kĩũria kĩa mũico tũrĩkie nĩ mũndũ ũretwo MCA Kawaru good morning arauga no ũhote gũtheria nĩkĩ kĩagiririe Saturday ũthiĩ kũrĩa Karatina Railway Grounds hĩndĩ ya igongona rĩa governor kũririkana governor wa mbere wa Nyĩrĩ Gachagua nĩ tondũ Dr. Ruto niwe warĩ chief guest nĩkĩo wethamire gũthiĩ kuo hĩndĩ ya gwendie ndarĩ kangĩma na nĩ kĩndũ twabangĩte tene mũno na mheshimiwa mũturi wa kĩgano na rĩu rĩ niĩ wĩra ũrĩa warĩ Mathira warĩ wa Mathira warĩ wa andũ a Mathira mheshimiwa Rigathi nacokanĩirie andũ in fact try nake ira mahoya na aroiga mũndũ ũrĩa wabatarire gũkorwo hau nĩ ndagĩtarĩ na mũndũ ũrenda kũrorwo niĩ ndagĩthiaga Mathira gwĩka atĩa ndiendaga kũrora ndi ndagĩtarĩ na andũ arĩa mathire andũ hakuhĩ 10,000 na kĩndũ nĩ mateithĩkire koguo wĩra ũcio marutire warĩ wĩra mwega thĩna nĩ gũthiĩ gũtwara ũteti wĩra-inĩ ta ũcio na angĩkorwo ndathire rĩu tũngĩathiĩ gũtwara rĩu cira ũrĩa ũngĩciragwo niĩ tũrathire nĩ ndoigire at least rĩu gũtirĩ mũndũ aragia ũhoro wake ũrĩa ndingĩathire kuga niĩ ndathire kangĩma kĩũria kĩa mũico biũ Kamau mheshimiwa Ngũnjiri atige kũharagania ngwatanĩro ya andũ a Central na andũ a Rift Valley thirĩ twĩnaguo na tũtingĩhinga maitho tuge tũtirĩ na thirĩ kwĩ Ruto thirĩ twĩnaguo njĩtagwo Nyawĩra na ndĩ wa Karatina Nyĩrĩ thirĩ Nyawĩra enaguo nĩ atige kuga twĩnaguo ũndũ kang'ere wĩ haha nĩ waikirie kura we no ũrio kana wĩna thirĩ kandu mũndũ akue thirĩ wake niĩ ndirĩ thirĩ wa mũndũ ũteti-inĩ nĩ ũndũ niĩ njĩtĩkĩtie Ruto aingĩririo agĩkinyio harĩa akinyĩtio mũthĩ angĩkorwo Ruto ndanyitanire na Uhuru ndagĩrĩ deputy president mũthĩ Aiko ndanyitanire na Uhuru ndagĩrĩ na hinya wa gũtuĩka no arũgame president 2022 aiko matinanyitanire na Uhuru ndagĩrĩ harĩa arĩ ũmũthĩ atĩ nĩ arahota kũingĩra Mount Kenya na agathiũrũrũka atekũrio nĩ mũndũ twaririkana hatomire 2007 koguo mũndũ ũrĩa wateithĩkire Uhuru nĩ atuĩkire president no nake Ruto nake nĩ arutirwo handũ agĩkinyio handũ atangĩkinyĩte agĩkorwo matinyitanire na Uhuru koguo relationship ĩyo nĩ mutual nĩ kũigana na maiganire Uhuru ena thirĩ wa Ruto na Ruto ena thirĩ wa Uhuru andũ arĩa matindaga makiuga thirĩ wĩ mwena ũmwe
hau acio nĩ ngoragwo na thĩna nao nĩ ũndũ maikarire thĩ makĩrĩkanĩra twaingĩra rĩ tũkagayana thirikari ũũ na makĩgayana thirikari ũũ ngakũhe kĩna na akĩheo nawe ũndeithie ndute wĩra ndĩkie hau niho ndikoragwo mangĩrĩkia mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruto angĩruta wĩra na Uhuru aruta wĩra na Uhuru akarugama 2022 anjĩre Ngũnjiri mũthuri ũyũ nĩ arutire wĩra mwega mũno naniĩ na project ya twanjirie Nyĩrĩ taũni ũyũ nĩ akũhingia iria citarĩkĩtie niĩ ngamũhe kura ndĩ mũndũ wa mbere no nginya tũkinya mukinya hau ũguo ndũrĩ na ũru nake ndũrĩ na ũru nĩ tũrĩkie tamu ya Uhuru na tũtige kuga hena mũndũ ũranjĩrire mũthenya ũngĩ atĩ Ngũnjiri Uhuru nĩ arĩkirie wĩra wake ucio ni limdak riu wewe mwanake munini yaje gwiciria uhoro wa siasa ciana gũkũ mbere ndamwĩra mũndũ niĩ na itakĩũĩ kana nĩ ngacagũrwo rĩngĩ mũndũ utaga wĩra ũrĩa naguo mũthenya ũcio nĩguo wĩra ũcio ũgagwaka ũgacagũrwo kĩ tamu wengi thengio reke ngũthomerĩgire tũrĩkie Ngũnjiri nĩ mũtongoria ũtarĩ guoya tũtikwenderio guoya ũyũ etagwo Samuel na ũcio ũngĩ etagwo Wangũi aroiga akwendeire kũheana basarĩ na njĩra very fair noguo tũgwĩka mwaka ũyũ twanjie kũheana kuma next week noguo tũkũheana nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe na ngũrĩkie na kuga o kĩndũ ndũire njugaga mũndũ ndakanae kuga nĩ akaheana kura nĩ ũndũ wa guoya ũngĩhe mũndũ kura nĩ ũndũ wa guoya nĩ kuonania mĩaka ĩyo 5 mũndũ ũcio waheire atatũ kang'ethe ũngĩtuĩka nĩ ndakũhe kura ũmũthĩ nĩ ũndũ wa guoya nĩ kuonania ngwĩtigĩrĩte na ndũrĩ gĩtĩ-inĩ ũngĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ũngĩnjĩka atĩa angĩkorwo nĩ ndagwĩtigĩra rĩu na ndũrĩ ũraingĩra gĩtĩ-rĩ waingĩra waheo thamaki ũheo rũhiũ ũheo mbeca cia bũrũri koguo ona andũ aya mathiaga makiugaga mũndũ ũyũ no nginya heo kura nĩgetha tũtigekwo acio nĩo makoragwo makĩmũnina nĩ ũndũ angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ndũngĩcagũrwo president nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo nĩ kuonania angĩkorwo nĩ twagwĩtigĩra ndũrĩ atuĩka president ũngĩgĩtuĩka president koguo andũ aya mathiaga makiugaga aca nĩ gũkahĩtana acio nĩo marathũkĩria Ruto na niĩ no nyende deputy president Ruto arũgame amakanie na thiĩ gũkũ Rift Valley ere andũ a Rift Valley mũtikanae gwĩtigĩra kana nĩ ngacagũrwo kana ndigacagũrwo gũtigakorwo na mbara kana thakame gaitĩ gũkũ angĩka ũguo nĩ agũteithia mĩario ĩno rĩu nake ndaugaga rĩu arekaga andũ ake mathiĩ na mbere na kuga mwareka gwĩka ũũ tũgeka ũũ niĩ no nyende etware Rift Valley ete Gĩkũyũ na ete Kalenjin na mere mũtikanae gũtuĩka nĩ mũkarũa nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩakwa nĩguo thengio cio nĩ ciugo cia bata na cia goro mũno thengio mheshimiwa ndagwĩtwo goka na nona njukaga hingo ciothe nĩguo asante wacoka Nyĩrĩ mageithie mũno nĩ ngũmageithia etagwo mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ athurĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ taũni nĩ mwaigua ũrĩa acira ndikuongerera kana ndute Joy wa Macariũka no ti ahande harĩ kũinagĩra na tũkũmenya makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũkorwo na tabarĩra ya gũtiriha inoro rũcinĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma guo